Ini mareke madimwire Macia Gachagua manende gumite kuria wari deputy president Gachagua kai hindi arari Embu kwa murokwa ndungata ya Ngai uyu murona haha we kuria Embu akikinya kwanja akinyire makurite tarora haha makikira ndoro-ini ma kinya aikarire hema-ini ya andu a kawaida mutirake muona haha ma ino the truthful woman kinya haha mutungatiri agithi kumurora kana e sawa oye kai aikarire hamwe na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni uria ni friend yake muno we ndaumire hema-ini ĩno hindi iyo ingi haria angi nao aria ng'ume haria hema-ini ina nginya mũgeka mũtune we no hindi the truthful man kana villager hema-ini ĩrĩa ĩngĩ matoro-ini oi no akirikia kuma hauma ngimi na andu hiu andu thi andu matigire ruta okiaria kiheana maundu maria make macica andu makimubuata makimurumirira kumukenerera kumugiriria hiu ni andu ayo othe matigire ruta okiaria kiharĩria na kuria hema-ini haria mũrĩco-inĩ wake mũtune magĩthiĩ kũrũmĩrĩra the truthful man Gachagua tene lekenereirwo haha maka rĩu karĩtu ka mũthamaki rĩmwe ũyũ andũ aya othe na kwĩna angĩ mbere aya othe ũka kũmuona kũmũkenerera oi tene oi makinya kũmũha nginya twana mena Gathoni wake haha oi kai ndagĩtuĩke mũthamaki nire ndigetagwo Nyandarua Ngai kuma kuria gwitũ Nyandarua kwa waru na maboga mutige subscribe man.